Kũringana na mũmbunge Rehema Jaldesa, mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Aaron Gachohi nĩ andĩkĩire mbunge mweri mũthiru akĩendekithia minista wa mĩgũnda Farida Karoney athuthurio, akiuga ndakoretwo akĩonania wendi wa kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩguo kũnina mathĩna megiĩ mĩgũnda bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, akauga nĩ erutĩire gũtongoria mĩhang'o ya kuoya irore cia aruna ake mbunge-inĩ na itanya rĩa kweheria minista ũyũ wabici. Tunaunga mkono hiyo petition na mimi mwenyewe nimeanza kuokota sahihi kutoka wajumbe wenzangu ya kuhakikisha kwamba tutaunga hiyo petition mkono, tuhakikishe umama ameondolewa kwa hiyo idara. Arĩ hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti ya Isiolo makoretwo na thogothogo na Karoney igũrũ rĩa notithi ĩrĩa yacabithirie ngathĩti-inĩ ya thirikari kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka mũthiru ĩgiĩ mĩgũnda kaunti ya Isiolo makiuga nĩ yagararire watho. Hata siku ya miaka mpya tulikuja tukasema bado sisi tunapinga hiyo mambo ya amendment kwa sababu hiyo mambo walifanya ilikiuka sheria. Tuko na kesi kotini, kwa mfano kwa hii mambo ya KDF land, mambo ya Lapsset corridor na mambo kadhaa. Kwa hivyo hata hiyo amendment ni kuongeza ma confusion nyingi sana. Rehema augĩte nĩ agakorwo agĩtemania ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kiumia-inĩ gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.